Kaunti cia Kajiado, Nairobi, Kilifi na Laikipia nicio ciĩrĩkanĩte kũhutio na njĩra nene nĩ gwĩkururia kwa ũcabithia wa taitũ cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa anyiti itemi sector-inĩ ya wendia wa mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ, rungu rwa rũhonge rwa RESA maugĩte ũtigĩte Akenya aingĩ na mĩnyamarĩko ya kũhamũrithio na kũremwo kwambia gwaka. Makĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciao mwena wa Juja, endia ya mĩgũnda matongoretio nĩ Kĩnyua wa Iratũ morotete ungumania mũkĩrũku wabici-inĩ cia gũcabithĩria maratathi ma bata, gũcenjio kwa mawatho ma ũgai wa mĩgũnda mahinda kwa mahinda, harĩ gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ya gũthondeka taitũ, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao. Tondũ ũkoretwo na issue ya delay ya title deeds, na ũhoro ũyũ ka affect nginya ũrĩa tũrarelate na mũingĩ na customers to ithuĩ twendia mĩgũnda kana ona ũrĩa kwĩna transaction ya mĩgũnda taitũ irutagwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra thirikari ya national government na thirikari cia county. Koguo rĩrĩa kwagĩa delay nĩ kũragĩa distract kwa kwĩhokana tondũ he mahinda marĩa twĩragĩra customers itũ documents kana mũndũ rĩngĩenda kuoya rũni handũ nĩ arabatara ihinda rĩrĩa merana taitũ ĩhote gũchanjio na gũcenjio ũrĩa gĩgũcenjio. Anyiti itemi ao nĩ mokĩrĩire thirikari cia kaunti nĩ kũgathĩka mawatho merũ na kwambatĩria marĩhi ma mĩgũnda mategũkuruhania mũingĩ na anyiti itemi, makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Tarĩu Kajiado twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tarĩu nĩ marokire marauga marehe maũndũ maingĩ ma subdivision agataitũ ingairĩhĩrwo kĩ, rĩu maũndũ macio mothe ko nĩ maratũrĩtie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũtũngĩra maheire solution. Wakora taru county nĩ oka ya withdraw register watwĩka gũtira process taitũ cia area fulani no mũtirerĩtwo na mũtirerwo nĩ ihinda rĩigana atĩa na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Dominic Thukuria nĩwe mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ngwatanĩro ĩno augĩte biacara cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba irĩ hatĩka-inĩ nene thutha wa maabitha amwe thirikari-inĩ gũkorwo makĩgonderera harĩ gũkinyanĩria motungata sector-inĩ ĩno. Nĩ tũronire maũndũ marĩa marĩ Nyayo House ũruti wa passport na tũrona minister mwenyewe the cabinet secretary his excellency mũndũ ũgwĩtwo Kindiki athiĩte on the ground na arabuatĩrĩra na rĩga nĩ megwĩka whole clearing na overhaul na tũrona nĩ kwambia kũgĩa results na noguo tũroria ona ministry ya land he makinya mangĩ ũyũ mahote kũrehe gũcenjia no horo wa corruption ũnyihanyihe. Anyiti itemi aya maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme wendia-inĩ wa mĩgũnda makĩhoya ũnyitanĩri harĩ kũhukia ngukumio na ũtunyani sector-inĩ ĩno. Twareheire mũingĩ wabici ya gũkaga kũrehe mateta mao nĩgetha tũhote gũthondeka na tũhote gũthondeka maũndũ marĩa matarathiĩ wega na ithuĩ voice in the real estate ya gũtũma maũndũ marĩa matathiĩte wega tũtuĩke a kũmarora. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.